Yesu wanajoya iguru Yede mufashanie wanadirerera Mutirima wakwa wanajarereria Ona itari kuhe amokirogocia Mukira gitio wikite manene Murigi wa ciama Yaikitio nyuguto Ndiatireri oru magethugundira Muthiro wakwa ugiuka mujohi Itanavashana ukidiririrai Kana haragana wanajoya iguru Yede mufashanie wanadirerera Mutirima wakwa wanajarereria Ona itari kuhe amokirogocia Mukira gitio wikite manene Murigi wa ciama Ciakinyarire koitari kirigiriro Gia gutura muoyo ujoyo kijoyai Tana kurumana no kidiririra Mutirima wama wanajoya iguru Yede mufashanie wanadirerera Mutirima wakwa wanajarereria Ona itari kuhe amokirogocia Mukira gitio wikite manene Murigi wa ciama Ekweni uragia Nikiwa nyendeire ndarora githomo Ndiakinyanĩirie ati nĩ ũthaka Ona ngumo ndiarĩ guoya ni woyaga Ngai ũthondekaga ũkĩndirithia wega Gĩkinyanĩra wanajoya igũrũ Yede mufashanie wanadirerera Mutirima wakwa wanajarereria Ona itari kuhe amokirogocia Mukira gitio wikite manene Murigi wa ciama wanajoya iguru Yede mufashanie wanadirerera Mutirima wakwa wanajarereria Ona itari kuhe amokirogocia Mukira gitio wikite manene Murigi wa ciama Ona duducia mwathina ndaimenya Akorwo nĩ hau gĩthiĩte mbere Ĩkinyũkĩtie njerekeire matu-inĩ Igoi mwarie aria ndeto na tunua Inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka Mũkĩaria ũtheru mũharagia na tunua Mũkĩaria wendo mũharagia ta ng'ano Arĩa mũkinyũkĩtie mũthiĩte igũrũ Mũtatĩrai maya mothe marĩ thĩ Na mũkinyũkie mũcũthĩrĩirie igũrũ Mũtiganĩrie
maragie itherũ mwarũmĩrĩra mwathani wanyu mũkĩmenyaga wega nĩwe mwene ciothe wĩthĩ-inĩ wake mũtikaga gĩa kũrĩa kuona ũnyuo mũno ũrĩa ndũkĩaga. Masũthĩrĩria ona ningĩ mehoka ndĩ rũgendo-inĩ nĩndĩhokete marĩa moimaga igũrũ nĩmo mena muoyo na mena gĩkeno ndaiyũrwo nĩ gĩkeno ngoiga haleluya na ndaiyũrwo nĩ thayũ ngoiga ameni nĩũndũ nĩnjiganĩtwo nĩ ũira wa ma nĩkĩo ndacokia ngatho gatũrũme. Ngatho nĩ ciaku Imanueli wa Ngai tondũ nĩwanjiarire na roho waku ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene. Ngatho nĩ ciaku Imanueli wa Ngai tondũ nĩwanjiarire na roho waku ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene. Jesu muthamaki wa thamaki we ohithaga andũ aku Ngai we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru we ohithaga arĩa marakũrongoria na mana roho twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe twahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kũgitĩrwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe tũtigithũkanie na ũru wa thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio tũtigithũkanie na ikuũ cia kuma kusimu tũtigithũkanie na ikuũ cia kuma kũrĩ Saitani nĩ tondũ ndamathia nĩ athamĩtie kanua no we wĩ Ngai ũgitagĩra na wĩ Ngai ũhonokagia honokia Mwathani na ũhonokerie bamĩrĩ yakwa na ũhonokerie kĩgongona na ũhonokerie athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi tũhonokie nĩ tondũ wa maũndũ mothe Mwathani tũrũwĩrĩre nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku Ngai thamaka ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Jehova mũthamaki wa thamaki wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wakwa Mwathani wakwa we ũthamakagĩra thĩ ĩno thamakĩra kĩgongona gĩkĩ no thamakĩre andũ akĩo kĩũmbe arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ona arĩa marĩ thĩinĩ wa nja ya bũrũri arĩa makumbũraga na mana roho mũrĩithi mwega Jehova tũiguĩrĩre tha ndahoya kũhithwo nĩwe Ngai ndahoya mũtumia wakwa na ciana ihithwo nĩwe ndahoya athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi mahithwo nĩwe na tondũ nĩ ũrĩ tha tũiguĩrĩre tha nĩ twanyiha mũno Ngai wa igũrũ tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ
ririkana twĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ ũrĩa tũhete bũrũri wa Kenya. Tũiguĩrĩre tha Mwathani, tũiguĩrĩre tha we ũiyũrĩtwo nĩ hinya, tũiguĩrĩre tha we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti, na tondũ ndamathia ĩ wĩra-inĩ wayo, na tondũ Saitani ĩ wĩra-inĩ wake, na mũcukani arĩ o wĩra-inĩ wake, na atoragio nĩ hinya wa thakame ya Gatũrũme, nĩ hinya wa thakame ya Gatũrũme, ndatangatha thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, ndetĩkia Ngai nĩ ũkũhotanĩra andũ aku, nĩ ũkũhotanĩra kĩgongona gĩkĩ, nĩ ũkũhotanĩra andũ a kĩgongona gĩkĩ, nĩ ũkũrũa mbara ciao ciothe. Bũrũri ũyũ nĩ ũkũrũhotana mũthamaki wa thamaki, Ngai kĩgongona kĩama, wĩgocithie. Wĩgocithie we Jesu kĩgongona gĩtheru, wĩgocithie we Mũrungu mwene thayũ, we Mũrungu mwene hinya, we Mũrungu mwene ũhoti, wĩgocithie bũrũri-inĩ ũyũ. Thengiũ Ngai, ndũkareke andũ aku manyarirĩke, ndũkareke andũ aku magerere ruo-inĩ, ndũkareke andũ aku magerere thĩna-inĩ, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ twĩtukanĩtie ta kanitha, no nĩ ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ kũhera igũrũ rĩa ndungata na ngombo cia wĩra waku. Ndahera mawĩhia na mawaganu makwa, ndahera mawĩhia na mawaganu ma andũ aku, na ndahera mawĩhia na mawaganu ma kĩgongona gĩaku gĩtheru. Thayũ nĩguo twerirĩria, gĩkeno gĩaku Ngai lekereria thĩinĩ wa andũ-inĩ aku. Jesu mũrĩithi mwega wĩ ũrĩithagia na ũmenyagĩrĩra, Ngai wĩonanie, wĩonanie Mwathani. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ niĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku ndũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, niĩ John Gĩthirĩ, ona itoĩkaine mũhuro ũyũ wa riũa, ndahoya ũthambie tu na ũtherie. Ndahoya njĩtĩkĩrĩke nĩwe mũrĩithi mwega, ndahoya njĩtĩkĩrĩke nĩ igũrũ rĩrĩ, no reke ndoranie na ũira wa kanua gakwa, atĩ Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ahotanaga. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ oimire gĩkuũ-inĩ. Ndĩna ũira na ũingĩ wa wĩtĩkio atĩ nĩ oimire gĩkuũ-inĩ. Ndĩna ũira mũiganu kuma kanua-inĩ gakwa Ngai kũringana na kiugo gĩaku, na ngetĩkia nĩ ekũhotana, nĩ egũtũhotanĩra, nĩ egũtũririkana. Ndĩretĩkia wĩ Ngai ũkwĩgocithia neonanie, twĩ moko-inĩ maku. Ruo ruothe, mĩtangĩko yothe, mathĩna mothe, twamaiga harĩ we Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Nĩ kũrĩ makũnyararĩte thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, nĩ kũrĩ moigaga na makaria na makoimũrũrũka nĩgetha macambithie rĩtwa rĩaku, maragia rũthiomi rũrũ tũraria. Tũrekere, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũiguĩte, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tuonete, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo. Tũrekere Ngai, nĩ ndahera maũndũ marĩa tũiguĩte na matũ maitũ ũkĩnyũrũrio, tuohere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Maũndũ marĩa tuonete na maitho maitũ ũkĩnyũrũrio, Jesu kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha no tũrekere. Ndũgatũrekererie ũru-inĩ, ndũgatũrekererie mbara-inĩ, tũrekererie ũhotani-inĩ waku, ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ Ngai kĩgongona kĩama wĩ ũtoragio nĩ athamaki a thĩ, we nĩwe ũtoranagia. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Bũrũri ũyũ Mwathani nĩ waku na wĩ moko-inĩ maku.
ndoigire kuma kiambiriria nduri moko-ini ma mundu wina mwiri na thakame. Bururi uyu wi moko-ini maku, bururi uyu wi moko-ini maku Ngai, nduri moko-ini ma mundu wina mwiri na thakame. Twehererie Ngai kigongona kia ma, roho wa ndamathia. Tuhotanire Ngai kigongona githeru kuri daimono iria ciiriragiria thakame na iria ciiriragiria mathina matiganite. Tutigithukanie na uru wothe wa kuma kusimu, tutigithukanie na mbara ciothe cia hoi mihianano, tutigithukanie na mbara ciothe mwathani cia andu aria matagwitigirite. Jehova, thara kigongona giki, no thara kigongona giaku githeru. Tukigua mugambo wa Ngai na tukimenyaga Ngai witu ari hamwe na ithuĩ. Niĩ nĩ ndatinda o wega kũrĩa ndatinda, nĩ ndatinda mwena wa Mũrang'a, no Ngai witu no mũtugi na nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. We nawe watinda kũ mũthenya wa ũmũthĩ? Watinda atĩa? Wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai? Ndĩho, ndĩna hinya na ndĩna wĩtĩkio mũingĩ atĩ Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Ngwenda tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo gitũ kĩa Ngai. Producer will no sound. Rora sound mwena waku. Hallelujah. Hallelujah. Nĩ mũkũnjĩra kana nĩ yoka sound. Mwena wakwa nĩ njega sound, ona ĩraiguĩka mũno. Mwena wakwa nĩ njega biũ. Bwana asifiwe sana. Nĩnjetereire kuona sound njega kuma kũrĩ inyuĩ. It's good now, Bishop. Sawa, ũndũ ũcio nĩ mwega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, ndigakĩarie maũndũ maingĩ ma bata na matiraiguĩka, nĩkĩo njetagĩrĩra nĩgetha tũgatwarana hamwe. Nĩndona Ellen Moshene kuma kũrĩa Spain nĩanjĩra nĩ njega. Nancy Wajiko iko sawa. Dennis Maina nĩoiga iko sawa. Julia nĩoiga iko sawa. Ngai amũrathime nĩ tondũ wa hinya wake. Nancy Kamau nĩndakuona, Ngai akũrathime mũno. Rekei tũhoe tondũ nĩ harĩ na maũndũ ndĩrenda tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 16. Ira nĩtũrathomire ũhoro wa gũtirĩ ritho ona rĩmwe rĩa kũiguĩrĩire tha. Ũmũthĩ nĩngwenda tũthome ũndũ ũngĩ o thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ, na nĩtũgũthiĩ na mbere nĩgetha tũrĩkie Ezekieli chapter 16. Nĩ ndaihu, Ezekieli chapter 16 nĩ ndaihu mũno, nĩ ndaihu tondũ ĩkinyĩte verse 63 kana 64. 63. Hallelujah. Rekei tũhoe. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia, Ngai wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti.
nĩ thengio nĩ tondũ wa ũnene waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhoti waku Ngai. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya kũririkanwo nĩwe. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe, na Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa ũhoti ũrĩa ũhete. Nĩ thengio nĩ gũtũhe kĩgongona, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera kĩgongona gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũyũ tũhete. Tũririkane tũrĩ athuri, ririkana atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Roho Mũtheru wa Ngai nĩwe ndehoka, nĩwe ndeterera ũndute na ũthomithie ũrĩa mbatiĩ gũthomithia kanitha wa Mwathani. Na nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Roho Mũtheru, we nĩwe tũtigĩirwo ũrĩ mũtũteithia, nĩwe ndigĩirwo ũndeithie. He ũũgĩ, he ũmenyo na ũhe ũtaũku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Naciona ona ndundu cia mwathie na ndaimenya akorwo nĩ hau hĩndĩ ĩrĩa mbere ĩnginyũkĩtie njerekeire matu-inĩ. Igoi mwarie aria ndeto na tunua, inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka. Mũkĩaria ũtheru mũaragia na tunua, mũkĩaria wendo mũaragia ta ng'ano. Arĩa mũkinyũkĩtie mũthiĩte igũrũ, mũtatĩrai maya mothe marĩ thĩ, na mũkinyũkie mũcũthĩrĩirie igũrũ. Mũtiganĩrie aria ndeto maragie, itherũ mwarumĩrĩra Mwathani wanyu. Mũkĩmenyaga wega nĩwe mwene ciothe, mwĩthĩ-inĩ wake mũthikaga gĩa kũrĩa, kuona ũnyuo mũno ũrĩa ndũkĩaga. Maũndũ mathĩ ningĩ macũthĩrĩria, ona ningĩ mehoka ndĩ rũgendo-inĩ. Nĩndĩhokete marĩa moimaga igũrũ, nĩmo mena muoyo na mena gĩkeno. Ndaiyũrwo nĩ gĩkeno ngoiga haleluya, na ndaiyũrwo nĩ thayũ ngoiga ameni. Nĩũndũ nĩnjiganĩtwo nĩ ũira wa ma, nĩkĩo ndacokia ngatho he Gatũrũme. Kanoni ciaku Imanueli wa Ngai, tondũ nĩ wanjiarire na Roho waku, ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ.
Mwathani amũrathime mũno mũno na mwĩke maũndũ mega motugi. Hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na wĩhokeku wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ o igũrũ rĩanyu. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 16 na ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 7 na ya 8 nĩgetha tũthiĩ na mbere. Ezekieli nĩ 16 na twambĩrĩrie harĩa raini ya 7 na ya 8 tũthiĩ na mbere. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ: na niĩ ngĩgĩcoka ngĩtũma ũingĩhe o ta kĩro kĩrĩa gĩa gĩthaka-inĩ, nawe ũkĩongerereka ũkĩingĩha, ona ũkĩneneha ũgĩkinya o handũ ha gũtũma wonwo wĩkĩrorerwa. Nacio nyondo ciaku ikĩhanda na ũkĩmeria njuĩrĩ, no rĩrĩ wakorirwo ũrĩ o njaga na ũrĩ ũtheri. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ: no ririkane mũndũ ũyũ gwĩtwo Ezekieli. Ũngĩthoma Ezekieli 1, he harĩa matũnganĩire na Ngai hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Kebari. Na rĩrĩa matũnganire na Ngai, akĩonio cioneki cia Ngai iria itarĩ hĩndĩ itegũkinya na iria itarĩ hĩndĩ itekũhinga. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwendaga tũrore ũhoro wa kuongererwo ũkongerereka, ũhoro wa kũingĩha na ũhoro wa gũtherema. Wendire Ngai mũno hĩndĩ ĩrĩkũ? Rĩrĩa wongererekire, rĩrĩa watheremire, ona rĩrĩa wohigire mũno nĩguo wamenyire gũtirĩ Ngai, nĩguo wanyararire Ngai. Bũrũri-inĩ witũ athuri kwĩ hĩndĩ mambĩtie na Ngai, no rĩu nĩ hĩndĩ maramenya gũtirĩ Ngai. Bũrũri-inĩ witũ atumia kwĩ hĩndĩ mambĩtie na Ngai, no rĩu nĩ hĩndĩ maramenya gũtirĩ Ngai. Bũrũri-inĩ witũ anake kwĩ hĩndĩ mambĩtie na Ngai na airĩtu, no thutha wa kuongerereka na kũmeria njuĩrĩ na gũthakara na kũmeria nyondo, tondũ nĩguo maandĩko maroiga, nĩ hĩndĩ marona gũtirĩ Ngai. Mwathani ũnjiguĩrĩre tha, ndigetĩkanie na rũrĩrĩ rwakwa rũrĩa rũroiga gũtirĩ Ngai. Ndigetĩkanie ona andũ a nyũmba itũ arĩa maroiga gũtirĩ Ngai, tondũ mekuo. Niĩ njũĩ nĩ kũrĩ Ngai. Rĩrĩa wongererekire mũno rĩ, nĩguo wambĩrĩirie kuga gũtirĩ Ngai. Rĩrĩa wameririe njuĩrĩ rĩ, ũgĩkorwo na ndũhotaga gũikara wega nĩ ũrĩa njuĩrĩ ĩmerete ĩkaneneha ĩgathakara, ona ũikaraga ũkĩhiũragia mũtwe ũguo rĩ, ũgĩthondekaga rĩ, nĩguo ũramenyire gũtirĩ Ngai. Rĩrĩa ũrambĩrĩirie kũribariba kĩongo ũguo ũinamĩte nĩ tondũ wa njuĩrĩ ũkamĩthondeka wega rĩ, ta ĩno yakwa rĩ, nĩguo ũramenyire gũtirĩ Ngai. Rĩrĩa wongererekire mũno nĩguo menyete gũtirĩ Ngai. Mwathani arokũiguĩrĩra tha na njiguĩrĩre tha. Rĩrĩa wagimara rĩ,
na werekeria nyondo ciaku kũrĩ arũme-rĩ, nĩguo wamenya gũtirĩ Ngai. Rĩrĩa wongerereka wagĩa gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua-rĩ, wagĩa na cia magarũrĩra merĩ-rĩ, waka kamũciĩ karĩka, wahikia mũtumia wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ na wa gatano-rĩ, arĩa moĩkaine-rĩ, na arĩa matoĩkaine nĩ waingĩ-rĩ, nĩguo wambĩrĩria kuga gũtirĩ Ngai. Nĩguo wambĩrĩria kũingĩra ikundi-inĩ cia theuda, arĩa meyonaga marĩ andũ ma. Nĩguo wambĩrĩria kũingĩra ikundi-inĩ cia kũgarũra mwĩto wa Ngai, rĩrĩa waingĩha na wongerereka. Rĩrĩa watherema nĩguo wamenya gũtirĩ Ngai. No rĩrĩa ũrarĩ mũhu-inĩ-rĩ, rĩrĩa ũrehuragĩria mũhu wa maitũguo-rĩ, nĩ ũrahotaga kũgucia gakũnia ũkahoya, ũkĩraga Ngai ũyũ akũiguĩrĩre tha. No rĩrĩa Ngai ũyũ akwambararia na gũtũgĩria, nĩguo wambĩrĩria kuona gũtirĩ Ngai. Rĩrĩa wambĩrĩria kũgĩa na kĩũga-rĩ, na rĩrĩa waihũria 6 pack nĩ tondũ wa gũkĩrĩa nyama-rĩ, na gũkĩhũrĩrwo rũhĩ nĩ andũ-rĩ, nĩguo wambĩrĩria kuona gũtirĩ Ngai. Ariũ na arĩ a Ithe witũ, ndikũnyitanĩra na gĩkũyũ kĩrĩa kĩroiga gũtirĩ Ngai. Ndikũnyitanĩra na gĩkũyũ kĩrĩa kĩroiga Jesũ ti mũrũ wa Ngai, na njiarĩtwo gĩkũyũ-inĩ gatagatĩ ha Kĩambu. Ona kũu marandwara ndiũĩ no wamonirie. Ndikũingĩra ũndũire-inĩ ngenie kĩrĩndĩ, kĩanjĩrwo ndĩ wĩra na ngorwo ndĩ wĩra biũ, na ũmũthĩ nĩ mũkũhotha. No njikare ũrĩa thomete kiugo na ngaigua. Atĩ na niĩ ngĩcoka ngĩtũma ũingĩhe ta kĩro. Ngai akĩreka ũingĩhe ta kĩro kĩa mũcungwa, ũingĩhe ta kĩro gĩa kahũa, ũingĩhe ta kĩro kĩa mĩthabibũ, no ũkĩriganĩrwo ũkĩambia kuga gũtirĩ Ngai. Ngai nĩwe watũmire kĩro gĩaku gĩtumũre wega. Ngai nĩwe wagũkinyithirie bũrũri-inĩ ũcio wathire, agĩkũhũthĩria rũgendo, ndwagerire njĩra nyingĩ cia thutha. Tondũ andũ aingĩ ũrona mathire mabũrũri ma nanja nĩ passport mahakanire, ĩkoima mbeca nyingĩ gũkĩra ũrĩa yagĩrĩire. No Ngai agĩkũiguĩrĩra tha ũnogerete mahaki-inĩ maingĩ, tondũ nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ, no koiga gũtirĩ Ngai. Ngai akĩrathima wĩra wa moko maku, Ngai akĩrathima wĩra wa moko maku, ũkĩgũrĩra mamu wanyu kaburoti, no ũkĩmwakĩra kanyũmba gathaka mũno ka mahiga, ũndũ gũteciragio bamĩrĩ-inĩ yanyu atĩ no kuonekane nyũmba narĩ ya ihiga rĩmwe. Mahiga marĩa monekanaga kwanyu mũciĩ marĩ mariko na marĩ ma raũndi, ona matiikarĩte square, matiragĩrĩrwo na kahiga kangĩ na haha thĩ matikagũithie nyũngũ. No ũkĩriganĩrwo ũkiuga gũtirĩ Ngai. Ngai agĩtũma kĩro gĩaku gĩtumũre wega. Ngai agĩtũma hinya waku wonekane wega. No rĩrĩa wagacĩra ũkiuga gũtirĩ Ngai. Rĩrĩa wagacĩra ũkĩona gũtirĩ hinya wa Ngai, Ngai witũ arotũteithia. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai arotũteithia. Atĩ na niĩ ngĩgĩcoka ngĩtũma ũingĩhe o ta kĩro kĩrĩa gĩa gĩthaka-inĩ, nawe ũkĩongerereka ũkĩingĩha.
ona ũkĩneneha, ona kũu wĩra-inĩ ũrutaga nĩ waheirwo madaraka, kũu wĩra-inĩ ũrutaga nĩ waheirwo kanya ga gũtuĩka supervisor kana foreman. Haleluya. No thutha wa kĩro gĩaku gũtumũra wega, ũrambĩrĩria kũgarũrũka Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, ũrambĩrĩria kuga gũtirĩ Ngai. Mwathani njiguĩrĩra tha. Atĩ nawe ũkĩongerereka ũkĩingĩha, ona ũkĩneneha, ũgĩkinya handũ ha gũtũma wonwo wĩ kĩrorerwa, ũgĩkinya handũ ha gũtũma wonwo wĩ kĩrorerwa mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ, ũgĩtuĩka kĩrorerwa. Watuĩka kĩrorerwa rĩ, tondũ nĩ wathakara rĩ, tondũ nĩ wahota kwĩhaka tũmaguta rĩ, tondũ nĩ watiga kũnunga njegeke rĩ, na nĩ watiga kũnunga magũrũ rĩ, nĩ wagĩa na tũindo twega twa kwĩhaka rĩ, tũmagego nĩ wekinya wega rĩ, na wagũra tũmouthi wash twega rĩ, ũgĩtuĩka kĩrorerwa. Andũ makoranagia nĩ wona mũndũ mũtumia ũrĩa arathakarire kuma oimagara. Nĩ ũratũmĩirwo mbica cia gĩthiri wone ũrĩa athakarĩte kuma athiĩ Spain na kũrĩa kũngĩ. Tondũ nĩ watuĩka kĩrorerwa rĩ, ũkĩambĩrĩria kũnyarara Ngai, ũkĩambĩrĩria kũnyarara uge wa Ngai, ũkĩambĩrĩria kũnyarara wĩhokeku wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩno ũkĩrũngara mwarĩ wa ithe witũ, ũkĩrũngara nyondo ndwaciohaga na cindiria, nduoĩ supporter nĩ ndũ. Nduoĩ kabirini na gatarĩ kabirini, nduoĩ ũrĩa ciĩtagwo, Mwathani wa Isiraeli. Bwana asifiwe sana. No nĩ gũkĩriganĩrwo nyondo ũgĩcioha ikĩrũngara wega, ũguo nĩguo maandĩko maroiga, cigĩikara wega ta thaa thita cia mũthenya kana cia ũtukũ. No ũkĩriganĩrwo nĩ Ngai, ũkĩriganĩrwo nĩ Ngai. Tene ndwahotaga gũcioha, wacirekagia ũguo bagara sagĩra cuguru, ona watio baketi ũteng'erete nĩ ndũgũrũ ne. No rĩu nĩ wahotire kwĩbanga. No thutha wa kũhota kũgũra cindiria cia mũcenjanio 2 na nguo cia magarũrĩra merĩ, ũrariganĩrwo nĩ Ngai. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũgĩthakara ũgĩtuĩka kĩrorerwa. Mwanake ũgĩthakara ũgĩtuĩka kĩrorerwa, ũkĩriganĩrwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Atĩ ũgĩkinya o handũ ha gũtũma wonwo wĩ kĩrorerwa we, tondũ nĩ tũmaguta wagaga twega tũnungi wega, ũgĩtuona ũkĩriganĩrwo nĩ Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Atĩ nacio nyondo ciaku ikĩhanda na ũkĩmeria njuĩrĩ. Nyondo ikĩhanda na ikĩrũngara wega. Gacuĩrĩ kahanaga gathangari ũgĩkahaka product iria ciagĩrĩire, kahanaga kadengu nginya ona gakoneka gatarĩ kĩrĩa, ta gacuĩrĩ ge karwaru, na ti karwaru, nĩ thĩna.
gacwiri ukihota gugathondeka wega no gigacina wega no ukiriganirwo ni Ngai. Mwathani Jesu Kristo arotuiguirira tha. Twi thiini wa kuri Ezekieli 16 ni mukwandikirwo hau ni producer Ezekieli na rucio ndii kuri athire ni ariandikaga na Githungu nigetha andu othe magakinyita. Bwana asifiwe sana. Ukimeria njuiri no riri wakorirwo uri njaga na uri utheri. Tiga gukorwo uri utheri uthamaki-ini wa Ngai. Tiga gukorwo uri utheri kiugo-ini kia Ngai. Tiga gukorwo uri utheri kiugo-ini giki kia Mwathani. Tondu ni watumurire kiro ugituika kirorerwo kiingiha ugitherema ukiona mbeca cia gwithondeka turwara ukona mbeca cia kwenja wega na kuhurwo kati wega no ukariganirwo ni uri uhoti no ukariganirwo ni uri hinya. Bwana asifiwe sana. Ngaragu yathira thina wa thenga ukiriganirwo ni Ngai. Ngai arotuiguirira tha ariu na ithe witu. Kirathimo kia Ngai gitigakurute wega-ini wake. Kwi hindi Ngai aririe na mundu ugwitwo Daudi akimwira ni ndatumire ume gicego, ni ndatumire ume bibi-ini cia mburi, ni ndatumire ume rurua-ini rwa ng'ombe. Ndona rutitagwo rurua rwitagwo biogas ya ng'ombe. Ngai witu ni mwega. Ni ndatumire ume gicego-ini. Ngai uyu niwe watumirie tigage kuhurira andu nguo. Niwe wa gucenjeirie muturire. Ona ndweciragia to gukinya hau. Ngai uyu niwe watumire na agikuruta kioho-ini gia kurimia mabuti ukirimira andu kwao. Uyu Ngai mwanyarara u. Ngai uyu niwe wakugimaririe agikuhe meciria magima agikwira mundu ni oimagaraga tondu na Ibrahimu ni erirwo imagare ni Ngai na kurisk ringi ni gukaga wega. Bwana asifiwe sana. Kurisk ringi ni gukaga wega muno. Ngai akireka umagare, Ngai agikuhingurira mirango, Ngai agikuhe kundu gwa kuruta wira utekugio na uteguthumbũrwo. Ngai agituma ugie na riri, Ngai agituma uingihe muno na wongerereke muno no ukiriganirwo ni Ngai. Gutiri andu manyararite Ngai ta gikuyu gitu umuthi. Athuri na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi ndiu ni kimaroria muru wa Ngai. Na ndathite kwao kamaringiriria kamahe uhoro. Ti mundu wa kuringiriria Jesu. Tondu okite gwaku gukuboci uri ugwika. Rurute wira waku utekwigwatia mundu. Mugaga ni athukitie agathukia ki? Niki athukitie giaku? He mugunda waku Jesu wete. He mukaguo Jesu wete. He mwariguo Jesu ahikitie.
nĩkĩ wamũria? Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Thutha wa kwambarario, thutha wa gũtũgĩrio, thutha wa kũnenehio, tũragarũrũka Ngai. Na inyuĩ nĩ mũkũherithikanga Gĩkũyũ ndĩmwĩre, mwĩtĩo wanyu nĩ ũkinyĩrĩire Ngai. Ũhoi wanyu wa mĩhianano nĩ ũkinyĩrĩire Ngai, na Ngai akarakario nĩ ithuĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na to mũtiendaga kwĩrwo nĩ kũũragana, ũraganai. Ũraganai, kamũndũ atindaga agĩkua kuma rũcinĩ nginya hwainĩ. Nĩ mũhoete mĩhianano na nĩkĩo mũraherithĩka nginya ũthamaki-inĩ. Ciana iria ciatwaragwo nyũmba-inĩ ya Ngai itwarĩtwo maũndũ-inĩ, ikarutwo kwĩyuga na gwĩtambũrũkia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Garũrũkĩrai Ngai ũrĩa we, Ngai ũtarĩ hĩndĩ acenjagia kana akagarũrũka. Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ngai wĩna tha nyingĩ na ithuĩ. No ithuĩ tũtirĩ andũ a kũiguĩrwo tha tondũ wa mwĩtĩo witũ. Ngai agĩgũtua mũũgĩ kũrĩ othe, wohĩga kũrĩ othe ũkĩmĩra kĩondo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai agĩkũhe ũtonga ũgĩtuĩka kĩrorerwa, ũtonga ũcio ũgĩtũma wĩtĩĩre nginya Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, na Ngai witũ arotũtoranĩria. Hallelujah. Nĩ wega kũiganwo nĩ wega wa Ngai, na nĩ wega kũiganwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Andũ aitũ, nyũmba itũ nĩ mũhoete mĩhianano, nĩ mũhoete Ngai ng'eni, na Ngai nĩ mũrakaru nĩ ithuĩ. No ũkĩrora kĩambĩrĩria gĩa ũtonga waku, hĩndĩ ĩyo nĩ woyaine na Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai. Hĩndĩ ĩyo nĩ woyaine na mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. No ũmũthĩ ũyũ nĩ ariganĩire tondũ nĩ warĩire na ũkĩnyua na ũkĩhũna. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ Mwathani Jehova oigĩte ũũ, Ezekiel 16:8. Ezekiel chapter number 16 verse 8. Ningĩ Mwathani Jehova oigĩte atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndahĩtũkĩire harĩ we ngĩkũrora-rĩ, nĩ ndonire atĩ ihinda rĩu nĩrĩo rĩarĩ rĩaku rĩa kwendeka, ngĩgũtambũrũkĩria nguo yakwa ĩrĩa ndaya, ngĩkũhumba njaga. Ta rora njaga ĩrĩa ũhumbĩtwo nĩ Mwathani. Ta rora njaga ĩrĩa ũhumbĩtwo nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nguo ĩrĩa ndaya ya Jesũ Kristo nĩ twahumbĩrirwo nayo ĩtagwo honokio. No twahumbĩrwo na honokio, tũrambĩrĩria kũrumwo na kũrumana. Mĩrango ĩrĩa ĩkũhingũkĩire tiwe wĩhingũrĩire, ti mũndũ ũkũhingũrĩire. Nĩ Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru.
nĩ nguo yake ndaya harũrũkirie, agĩkũhumbĩra nayo agĩkũhumba njaga, na akĩona ihinda rĩu nĩ rĩagĩrĩru rĩa gũkwambararia, akĩona ihinda rĩu nĩ rĩagĩrĩru rĩa gũkũhe rĩtwa, nĩgetha ũthiĩ na mbere na kũmũteithia na kũmũgoca, nowe ũkĩmũgarũrũka ũgĩtuĩka ũrĩkaga ũrĩa ũkwenda tondũ wĩ mũhũnu, na mũndũ mũhũnu ndagĩathĩkaga. Ngai witũ ũronjiguĩrĩra tha, ndikanahũnio nĩ thoni ici wahumbĩire cia hũta na ng'aragu, thutha wa kũndambũrũkĩria kana mbere ya kũndambũrũkĩria nguo yaku ya ũhonokio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ndahũna na wanduta thoni-inĩ ngĩriganĩrwo, ndahũna na wanduta thoni-inĩ ngĩeherera wĩra waku. Rekei tũtikeherere wĩra-inĩ wa Ngai. Wamenwo na warumwo na waigĩrĩrwo igenyo ririkanaga wega kĩheo nĩ muoyo. Haleluya. Ngai ahĩtũkĩire kũrĩ we agĩkũrora ũguo, agĩgũikia ritho agĩkũrora na ritho rĩa tha, agĩkũhingũrĩra mũrango wa kumagara. No rĩu ona ndũrekaga andũ marie, ndũrekaga andũ a Ngai maikare na thayũ kana andũ anyu maikare na thayũ. Nĩ ũrĩa marumire na ũrĩa morotire, we wĩna hinya thaa ici. Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake nĩ Ngai, na nĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, na Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, na nĩ Ngai mwĩhokeku. Atĩ ndahĩtũkĩire harĩ we ngĩkũrora rĩ, nĩ ndonire atĩ ihinda rĩu nĩrĩo rĩarĩ rĩaku rĩa kwendeka. Ngĩgũtambũrũkĩria nguo yakwa ĩrĩa ndaya, ngĩkũhumba njaga. No ngiuga ndahumbĩtwo njaga nĩ Ngai? No ngiuga ndarutĩtwo rũkũngũ-inĩ? Bwana asifiwe sana. No ngiuga ndarutĩtwo kĩoho-inĩ gĩa kwenja marima na cioro? No ngĩaria oige ndarutĩtwo rũkũngũ-inĩ kana gĩcoro-inĩ kĩa mbũri? No ũcio ngĩaria oige ndarutĩtwo gĩcoro-inĩ kĩa ng'ombe? No ũcio ngĩaria oige ndarutĩtwo ũhoro-inĩ wa kũhũrĩra andũ nguo na kũmahũrĩra bathi? No ũcio tambararĩtio nĩ Ngai, ihinda rĩrĩa onire nĩ rĩagĩrĩire akwambararie. Ihinda rĩrĩa Ngai onire nĩ rĩagĩrĩire akwambararie rĩ, no ũcio ngiuga ndambararirio nĩ Ngai? Haleluya. Tandĩka ũnjĩre kana wambararirio nĩ Ngai kana nĩ andũ anyu. Andũ aingĩ nĩ megũthaga gĩthũri na arata ao na andũ ao. Nĩ andũ aigana mena andũ ao na matiramateithia? Nĩ andũ aigana mena brothers ciao mabũrũri ma nanja na nginya thimũ matingĩmoera? We njĩra ĩyo wahingũrĩirwo nĩ Ngai rĩ, ndwĩtĩkie nĩ ihinda rĩrĩa Ngai akũrũthĩrĩirie akĩona nĩ agĩrĩirwo ambararie mwarĩ ũyũ na ambararie mũriũ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũranyitanĩra ariũ na arĩ a ithe witũ? Nĩ maũndũ mangĩ ona baba wanyu angĩageririe nĩ angĩaremirwo? No marĩa ahotire rĩ, ndũcokerie Ngai ngatho? Nĩ Ngai wamũteithirie? Andũ arĩa mena aciari athuri mũticokerie Ngai ngatho? No ũtĩye baba wanyu akorwo e muoyo, no ũtĩye mamu wanyu akorwo e muoyo. Akorwo nĩ agũtarire na agĩkũnyitĩrĩra mwĩre nĩ thengio. Akorwo nĩ your brother wakũnyitĩrĩire na agĩgũtara na agĩgũkinyũkithia hau agũkinyũkithirie mwĩre nĩ thengio.
nĩ kũrĩ angĩ mena brothers ciao ciĩna maũndũ manene gũkĩra ũcio wanyu no matiteithĩkĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ andũ aigana mangĩenda gũteithio nĩ sisters ciao no matingĩmateithia? Githĩ to gũkĩrĩ mekuo magĩteithĩtio nĩ sisters ciao na brothers ciao? Githĩ to njĩra ĩrĩa Ngai ahũthĩrire akĩona ihinda rĩaku nĩ rĩagĩrĩire? Njĩra ĩyo Ngai agereirie agĩgũkinyia hau ũkinyĩte rĩ, ndwĩre Ngai nĩ thengio. Ambia Mungu asante. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ningĩ Mwathani Jehova oigĩte atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndahĩtũkĩire harĩwe ngĩkũrora rĩ, ta igua, nĩ ndonire atĩ ihinda rĩu nĩrĩo rĩarĩ rĩaku rĩa kwendeka. Ngai agĩkũhe kwendeka kũrĩa wathire. Ũkĩruta mwaka wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ ũkĩruta mĩaka 10 kana 5. No koigaga andũ nĩ manyendete mũno. No ikĩriganĩrwo bĩba ĩyo waheirwo nĩ Ngai ti nĩ tondũ wĩ mũthaka. Nĩ bĩba ya gwĩtĩkĩrĩka yarekereirio igũrũ rĩaku. Nĩ nguo ya gwĩtĩkĩrĩka yarekereirio igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Nguo ĩno ya gwĩtĩkĩrĩka wahumbirwo rĩ, nguo ĩno ya kwendeka wahumbirwo rĩ, Ngai agĩgũtambũrũkĩria nguo yake ĩrĩa ndaya ũkĩendeka kũu wathire rĩ, korona tarĩ hinya waku. Wacoka wariganĩrwo nĩ Ngai. Nĩ hĩndĩ ũrohĩgire? Nĩguo njũragia mũndũ. Tĩ nĩ ũrehĩgire na ũrona ndũkũhenio rĩngĩ? Korohĩgire wĩ mũcerere atĩa? Nĩ kũrĩ andũ mohĩgaga marĩ akũrũ. Ngai angĩkorwo nĩ ngũhĩga hangĩ ũreke njũhĩgĩre haha. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ nĩ maceragĩrwo nĩ kũhĩga. Ndũkanacererwo nĩ kũhĩga. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ngĩgũtambũrũkĩria nguo yakwa ĩrĩa ndaya, ngĩkũhumba njaga. Ũrona tarĩ hinya waku gũkorwo ũhumbĩtwo njaga ya thĩna ĩrĩa ĩrarĩ kwanyu. Nĩ andũ aigana mahumbĩtwo njaga cia thĩna kwao mĩciĩ. Nĩ andũ aigana mahumbĩtwo njaga cia moritũ kwao mĩciĩ nĩ Ngai. Wahumbwo njaga ĩyo na wohĩga na ndwarĩ mũgĩ ũtahumbĩtwo njaga. Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha. Ũrohĩgire ira. Ũguo hĩndĩ ĩyo ũrathũkũmaga mĩaka 15 ũrarĩ o mũkĩgu. Nĩ wohĩga wĩ mũcerere. Kiuga kĩrĩ gĩthomo kĩa ngumbarũ wathoma. Kawariganĩrwo nĩ Ngai. Wariganĩrwo nĩ kĩ mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ? Wariganĩrwo nĩ kĩ? Nĩ Ngai ũrĩa ũkwamũrĩte. Ngai ũrĩa ũkũhumbĩte na nguo ĩno ndaya. Ngai ũrĩa ũkũhumbĩte njaga. Maandĩko makoiga ti-itherũ ngĩkwĩhĩtĩra mwĩhĩtwa na tũkĩgĩa kĩrĩkanĩro nawe ũgĩtuĩka wakwa. Ngai agĩkũrũĩrĩra ũgĩtuĩka wake. Kũrĩa guothe wathiĩ ũgetĩkĩrĩka. Wacoka wariganĩrwo nĩ mwene ũhoti. Wacoka wariganĩrwo nĩ mwene hinya. Wacoka wariganĩrwo nĩ mwene thayũ. Wacoka wariganĩrwo nĩ mwene thahabu ona fedha. Ngai arotũteithia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Kwenda twambe tũrũgie ithaa, twambe tũheo rwĩmbo rũmwe. Twambe tũrũgie ithaa tũheo rwĩmbo rũmwe.
nigetha tuthie na mbere.
kwambo atumwo ikumi na eri hatire watithirie kana acoke na thutha momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba returwo mbirwa-ini ndi muthama. Mwire ndiramuririria. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ maũndũ nyenda makandĩkwo na gĩthũngũ. Sauti. Haleluya. Sauti kama iko sawa mniambie iko sawa. Mtuombaga kumute hanini. Sauti mukujira kana nĩ njega. Amen. Iko sawa saa hii, iko sawa. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega na Ngai amũtoranĩrie mũno. Ngwĩraga mũndũ gwĩtwo Lecho Chege wĩre Lucy wa Njoroge niwe twahete wĩra wa kwandĩkaga script ici imwe na gĩthũngũ bũrũri wa Qatar, na tondũ rĩu nĩtũcokereirie tũtimũbutĩte wĩra. Mũndũ ndangĩruta wĩra mĩaka ĩna acoke akĩbutwo ũguo ũkĩmwĩra gĩcokererie wĩra-inĩ wake. Bwana asifiwe sana. Na nĩgetha andũ aingĩ magakĩ understand yandĩkwo na Gĩkũyũ haha nĩ producer na gĩakandĩka na Gĩthũngũ, na nĩgetha andũ othe magakĩnyita na magathoma na makamenya nĩ ibuku rĩrĩkũ. Ũguo Lecho Chege nĩ ndagũtũma tondũ nĩ ndakuona. Haleluya. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno na Ngai amũhe thayũ na gĩkeno. Saitani nĩ ahiũkaga ta mũtego akaiya thayũ wa mũndũ, akaiya gĩkeno kĩa mũndũ. Ũguo Ngai witũ arogũteithia na thayũ waku ndũkoreka na ũiywo. Haleluya. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 9. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra. Raini ya 9 thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel 16. Ezekiel 16 raini ya 9. Hĩndĩ ĩyo ngĩgũthambia na maĩ, ĩni ngĩgũkumutha, nayo thakame yaku yothe ĩgĩgũthira, ngĩcoka ngĩkũhaka maguta. Mwathani arogocwo mũno. Ũhoro wa maguta nĩtũthomete mũno, na ũhoro wa maguta nĩtwarĩtie mũno, na nĩtũwonete mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaiah 61, ũhoro wa maguta ma gĩkeno. Ũngĩthambio wĩna gĩko,
ucokio ukumuthwo wega ucokio hakwo maguta uiguaga mwiri wahorera. Ni thengio mundu gwitwo Rachel Nduta ni ndona no andika na Githweri. Ngai akurathime. Bwana asifiwe sana. Ezekiel 16 chapter 9. Ati ngiguthambia na mai eni ngigukumutha nayo thakame yaku yothe igiguthira ngicoka ngikuhaka maguta. Nigwenda twicirie uhoro wa maguta maria tuhakitwo. Nigwenda twicirie uhoro wa maguta maria tuwi uhoro wamo. Uria thi irathie ni kuritu. Andu mahenetio, anointing oil magakienderio na magekwo maundu maria mangi, magacoka makerwo maundu matiganite. We ukuaga maguta atia? Anointing oil umikuaga atia? Maguta maria wihakaga makuaga atia? Ni uyu ngitua maguta macio wihakaga matheru ni matheru? Ni uyu ngimamura ni mamuro? Ni uyu ngimatheria ni matherio? Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngikuhaka maguta. Uhoro wa guthambio na mai thakame gaguthira ni uhoro wi thiini muno ariu na aithe witu. Ni uhoro wi thiini muno. Gwenda ithuothe turuthiririe mutharaba iguru haria Calvary. Tuone muthecani wa na itimu baru ikiuma mai na thakame. Thi ikiohorwo na igiciarika iguru ria mai macio na thakame. Gutiri mutumia uciaraga ataitite mai na thakame nigetha mwana ucio aciarike. Thi yothe igiciarika mutharaba iguru ni tondu wa mai na thakame iria cioimire mbaru-ini ya Jesu Kristo. Iria cioimire mbaru-ini cia Jesu Kristo. Mai na thakame. Ngai witu ni mwihokeku. Maguta ma gikeno maria tuthomete uhoro wamo muno na ni ukundirikania tumetaga atia na githungu nigetha andu manyite wega. Monekaga hindi riku na iriku. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Thakame yaku yothe ya guciarwo naguo haria iciarire ugithambio igithera na igithira no kiakwa maguta mwiri ukihorera wega muno. Anointing ya Ngai ikionekana iguru riaku. Wira ucio wothe warutiirwo ni mutharaba ni uriganiirwo. Bwana asifiwe sana. Ni uriganiirwo. Ngai witu ni mwihokeku. Nindona ndero itagwo anointing oil. Taingira thiini wa Isaia 61 laini ya 3 Biblia-ini ya githungu. Bwana asifiwe sana. Niho ndirenda tuthie anointing oil. Ndona ntero ni Selina kuma kuria Kitale. Ngai akurathime muno. Anointing oil
Yes. Niguo nĩ anointing oil. Maguta ma gĩkeno. Maguta ma gĩkeno mathengaga thĩinĩ wa mũndũ atĩa? Maguta ma gĩkeno monekaga thĩinĩ wa mũndũ atĩa? Yes, oil of joy. No tũthiĩte wega. Ngai witũ amũrathime. Hallelujah. Maguta ma gĩkeno monekaga thĩinĩ wa mũndũ. Mũndũ wothe ũtarĩ na ngoro nditũ. Mũndũ wothe athambĩtio na agathera na akahakwo maguta. Maguta ma gĩkeno monekaga mũndũ gatagatĩ-inĩ ka mũndũ ũtarĩ na meciria maritũ na ngoro nditũ na mũndũ ũtarairio ngoro nĩ maũndũ. Maya nĩmo maguta marĩa wahakirwo wathambio. Maguta ma gĩkeno. Bwana asifiwe sana. Gĩkeno gĩkĩonekana igũrũ rĩa mũtũrĩre waku kũndũ gwatũrĩte maithori. Oil of gladness. No tũthiĩte wega. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ matũrĩte na maithori, no thutha wa Ngai gũtambũrũkia nguo yake ya ũhonokio, maguta ma gĩkeno makĩoneka. Maguta ma thayũ makĩoneka. No rĩu maguta macio marorete kũriganĩra, ningĩ ũkambĩrĩria kuga gũtirĩ Ngai. Ngai arotũteithia mũno. Ngai arotũteithia mũno. Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Maguta wĩ mũhake. Tiga kũmacokia mũhu-inĩ. Tiga kũmacokia rũkũngũ-inĩ. Maguta ma gĩkeno nĩwe wĩnamo. Maguta ma thayũ nĩwe wĩnamo. Maguta ma ũtonga nĩwe wĩnamo. Tiga kũmacokia thĩna-inĩ. Bwana asifiwe sana. Kwaya gũkorwo nĩwe ũhakĩtwo maguta ma gĩkeno thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya maitũguo. Kwaya gũkorwo nĩwe ũhakĩtwo maguta ma gĩkeno thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya thoguo. Tiga kũnyarira andũ arĩa mũciaranĩirwo nao. Na tiga kũnyarira andũ nĩ tondũ wa maguta ma gĩkeno. Na maguta ma gĩkeno nĩ marĩ kĩrathimo kĩamo. Maguta ma gĩkeno nĩ marĩ ũtonga wamo. Na maya maguta ũngĩnengerwo nĩ Mwathani matithiraga. Bwana asifiwe sana. Maguta marĩa maihũririo ndigithũ nĩ mũtumia ũrĩa wakuithĩtie mũthuri ũrĩa warĩ mũriũ wa mũnabii, ũrĩa wakorire mũndũ wa Ngai akĩmwĩra na akĩmũhe thĩna wake, akĩmwĩra athiũnganie ndigithũ ciothe itũũra-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Elisha. Maguta macio marĩ maguta ma ũtonga. Wakorwo nĩwe ũnengeretwo maguta ma ũtonga kwanyu mũciĩ, tiga kũnyarira andũ arĩa angĩ. Bwana asifiwe sana. Nguo ng'emie nĩ yonekagĩra kũndũ kũraihu mũno. Nguo ng'emie nĩ yonekagĩra kũndũ kũraihu mũno. Tondũ kĩo gĩkoragwo gĩtũmaga thũmbĩ ĩkorwo ĩtiganĩte na ngũbia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thũmbĩ ĩkorwo ĩtiganĩte na ngũbia.
tondu thũmbĩ nĩ igemagio. Ta thikĩrĩriai ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ aromũhaka maguta ma ũtonga kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũrũ wamũkĩra maguta ma ũtonga, na makorwo marĩ maguta ma ũtonga, no ũtonga wĩna gĩkeno ũtarĩ wa kũherithia andũ a Ngai. Ũtonga wĩna gĩkeno no ũtarĩ wa gũtũma andũ magĩe na kĩeha. Ũtonga wĩna gĩkeno. To appoint unto them that mount in Zion, to give unto them beauty for ashes, the oil of joy for mourning, the garments of praise for the spirit of heaviness. Ndũgakorwo na ngoro nditũ ũkĩamũkĩra maguta maya ma gĩkeno. Ndũgakorwo na roho mũru. Ndũgakorwo na roho wa kũnyarira ũkĩhakwo maguta maya. Ũgĩthambio maĩ na thakame nĩgetha ũcoke ũhakwo maguta. Ndũgakorwo na ngoro nditũ. Andũ aingĩ manatũma ngoro cia andũ iritũhe. Nĩ ngocaga Ngai mũno na ngetigĩra Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie mũno, tondũ ti kuga Ayubu ndaritũhagĩrwo nĩ ngoro. Nĩ aritũhagĩrwo nĩ ngoro. Akĩreherwo riboti, ng'ombe ciaku nĩ ciathira Ayubu, ciana ciaku nĩ ciathira Ayubu. Ona atarĩ na ngoro nditũ, ruo rwa mũndũ no aiguaga. Na mũndũ wothe waiguithagia Ayubu ruo akĩmũkinyĩria riboti na nĩguo kwarĩ, Ngai witũ nĩ amũherithagia. Nĩ thengio kwĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega, na Ngai witũ amũtoranĩrie na amũhe maguta ma gĩkeno. Na maguta maya matigathogwo nĩ mũndũ. Na maguta ma gĩkeno marĩa Ngai ekũmũhe makorwo me maguta ma ũtonga. Makorwo nĩ maguta ma ũtonga. Na ũtonga mũnene mũno wa gũtungata Ngai. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 10. Ona ningĩ ngĩkũhumba nguo ng'emie ĩrĩ maroro, nguo ĩronekera kũraihu, ona ngĩgwĩkĩra iratũ cia njaũ cia mbombo. Ningĩ ngĩkũhotora nguo ya gatani ĩrĩa njega, ngĩcoka ngĩkũhumba na hariri. Iratũ rĩ cia njũa cia mbombo rĩ, nĩ kĩratũ kĩmwe kĩa iria cia goro. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kĩratũ kĩmwe kĩa iria mũndũ angĩtĩa nakĩo. Nĩ kũrĩ iratũ cio ciĩkĩragwo nĩ atumia cia buti, boots iria ciĩkĩragwo hĩndĩ ya heho, cikoragwo ikinyĩte ha maru-inĩ, ingĩ ikoragwo ci thaka mũno, na arũme no marĩ boots icio, na nĩ tũcionaga ũguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta rĩu kĩratũ kĩa boot ũngĩtũngana nakĩo mũndũ ekĩrĩte hĩndĩ ya riũa, tiga nĩ gĩkoragwo rĩngĩ ikĩrĩ fashion nĩ ciaingĩhire. Kaingĩ na kaingĩ nĩ ũrona mũndũ ũcio na gũtirĩ mbura na gũtirĩ ndoro rĩ, mũndũ ũcio ekĩra boot nĩkĩ? Na gũtirĩ maĩ maragĩtherera.
tondu kiratũ nĩ kĩrĩ season yakĩo, ona nguo nĩ rĩ season yacio. Nguo cia maruga nĩwonaga ũrĩa andũ makoragwo megemetie na maruga matiganĩte, na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ nĩmaraheo dressing code. Bwana asifiwe sana. Ũgakoraga nĩmũrathiĩ handũ na nĩmwaheo dressing code, ũkehumba nguo ng'emie wega. Ngai ũyũ agĩkũiguĩrĩra tha, agĩkũhe nguo cia magarũrĩra merĩ. Ngai ũyũ agĩkũhe nguo ng'emie. Ngai ũyũ agĩkũhe nguo thaka, no ũkĩriganĩrwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũkĩriganĩrwo nĩ Ngai. Ũkĩambĩrĩria kuga gũtirĩ Ngai, na nginya na iratũ nĩ Ngai ũrakũhe cia magarũrĩra merĩ, na nĩwona ũraheo nguo cia rũa rũrĩa ruororo, cia njũa cia mbombo. Bwana asifiwe sana. Na kwĩ hĩndĩ watũraga na sandaki na slippers ndarũku haha gatagatĩ ndira-inĩ, na nĩyo ũrĩthiĩ nayo kanitha, na noyo ũrĩthiĩ nayo ũthoni, no rĩu Ngai nĩakũheire iratũ thaka, ũgacoka ũkariganĩrwo nĩ Ngai. Ngai agĩkũgarũrĩra tũraba twĩho tũkoragwo twandĩkĩtwo ngoma. He tũraba twĩho twekĩragwo nĩ atumia, twakoragwo tũthondekeirwo, twakoragwo twandĩkĩtwo caitani, kana ti ngoma ĩyo, twakoragwo twandĩkĩtwo ngoma. Niĩ njũĩ ngoma no ngoma. Na tuinaga andũ magũrũ, watenderekaga ũkagwa mũno. Rĩu kuma twacenjio tũratũ tũu tũgĩtiga gwĩtwo ngoma, andũ matiunĩkangaga magũrũ mũno. Ngoma nĩ ina andũ magũrũ mũno hĩndĩ ĩyo na tũratũ tũu twaraba. Na twakorwo twĩkara ngaitha tũrendi, white black, ndiũĩ kana na white ndiũĩ, no twandĩkĩtwo ngoma. Ndiũĩ kana nĩmwakoreire tũratũ tũu, nĩigana makorereire tũraba tũu twakorwo twandĩkĩtwo ngoma. Na twatwaranaga na cuka wandĩkĩtwo haha, kusasi kasi ni kumlea mwana, macuka marĩthũ na magakĩandĩkwo maũndũ mangĩ. Ngai witũ nĩatũteithie. Ũkona mũtumia hiũkĩte na cuka wandĩkĩtwo kusasi kasi ni kumlea mwana, na karatũ kandĩkĩtwo ngoma, agathiĩ agateretha akagwa kũ. Ona kũreraga mwana rĩ, kũgũrũ gũkamba gũkoinĩka. Ngai witũ nĩatũteithie. Kũrĩ o kũndũ Ngai atũrutĩte. Hallelujah. Ngai agĩgũcenjeria mũtũrĩre nĩguo ndĩrenda kuga. Ngai agĩkuonekanĩra tondũ nĩ Ngai. Na Ngai agĩgwĩka maũndũ manene. Bwana asifiwe sana. No rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩũriganĩirwo nĩ Ngai ũcio wakũrutire tũraba-inĩ tũu twakoragwo twandĩkĩtwo ngoma. Na mũtinanjokeria mũnjĩre kana inyuĩ nĩmũcikorereire. Mũnjĩre kana inyuĩ nĩmwakorereire raba icio. Atĩ ona ningĩ ngĩkũhumba nguo ng'emie wega ĩrĩ maroro, ona ngĩgwĩkĩra iratũ cia njũa. Iratũ cia njũa nĩ cia leather, iratũ thaka cia bobo, cia bobo. Ningĩ ngĩkũhotora nguo ya gatani ĩrĩa njega, ngĩcoka ngĩkũhumba na hariri. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Taigua maũndũ marĩa wĩkĩtwo nĩ Ngai, ũgacoka ũkariganĩrwo nĩ Ngai ũcio. Hallelujah. Tathikĩrĩria igue raini ya 11. Ona ningĩ ngĩkũgemia na mathaga mega, ngĩgwĩkĩra ituro moko, ona kĩrengeri ngingo.
ucio nĩ Jehova ũraria. By the way, nĩ ndanera andũ na ndanamwĩra ona inyuĩ nĩ mũĩ ũguo. Julia roiga nĩ acikorereire. Ti andũ aingĩ macikorereire haha we. No, Nancy aroiga tũciĩkĩrĩte mũno. Iratũ cia ngoma. Ngai arokĩgocwo. Ndĩrenda twarie ũhoro wa irengeri, nĩcio mwĩtaga ma bling bling, na icũhĩ cia moko. Ona ningĩ ngĩkũgemia na mathaga mega, ngĩgwĩkĩra iturũ moko, ona kĩrengeri ngingo. Kĩrengeri nĩ kĩrĩa nĩ kĩmũgathĩ kĩu gĩkoragwo gĩgĩthaka mũno. Na nĩ ũkoraga rĩngĩ nĩ kũrĩ andũ mena mbia nyingĩ mũno marekĩra icũhĩ icio, irengeri icio 2 3, na ũgakoraga mekĩrĩte nginya ciara mbete gũkũ. Na reke ngwĩre itikoragwo ci njũru, ndũkahenio nĩ mũndũ. Maandĩko maroiga Ngai nĩwe wekĩrire Ezekieli. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndicikuaga ũru na nĩ ndĩciendete. Tondũ nake Paulo, mũndũ gwĩtwo Petro, nĩ acokete akoiga ũhoro wa mwĩgemeri ũrĩa wa ma. Ũngĩgemia nacio wĩna Ngai ti ũru. Hallelujah. Tathikĩrĩria ũigue handũ hangĩ andũ matendaga kũigua na andũ matendaga kuona. Ningĩ ngĩgwĩkĩra gĩcũhĩ iniũrũ na ngĩgwĩkĩra icũhĩ cia matũ, ngĩcoka ngĩgwĩkĩra tanji thaka mũtwe. Rĩu andũ makĩ-understandaga ũrĩa mũndũ arenda kũ-understand. Kĩbini gĩkĩ kwĩ hĩndĩ kĩonekaga tarĩ kĩa ũmaraya. Ũmũthĩ andũ nĩ marahonoka na kĩbini gĩkĩ na makahunjia Ngai. Bwana asifiwe sana. Gĩkĩ kĩa ũmũthĩ kĩahota kũritũha. Gĩcũhĩ ningĩ ngĩgwĩkĩra gĩcũhĩ iniũrũ na ngĩgwĩkĩra icũhĩ cia matũ, ngĩcoka ngĩgwĩkĩra tanji thaka mũtwe. Ũguo nĩguo wakĩgemirio na thahabu ona betha, nacio nguo ciaku ciarĩ cia gatani ĩrĩa njega, ona hariri, o iria ng'emie wega irĩ maroro. Ugai ameni. Nawe nĩ kũrĩa warĩaga mũtu ũrĩa mwega mũhinyu, ona ũkĩ, ona maguta. Kwa jamani, maguta ma ng'ondu. Nawe ũgĩthakara mũno. Haleluya. Ũgĩkirĩrĩria, ningĩ ũgĩtonga, ũgĩkinya o handũ harĩa ũngĩtuĩka mũthamaki. Ũgĩthiĩ ũgĩkũraga kahora kahora. Aya, nayo ngumo ya ũthaka waku ĩkĩhunja ndũrĩrĩ-inĩ ciothe, nĩ ũndũ ũthaka ũcio waku warĩ mũkinyanĩru, nĩ ũndũ wa riri wa ũkaru wakwa ũrĩa ndakũhete. Ũguo nĩguo Mwathani Jehova oigĩte. Ũguo nĩ ũthakaragia mũndũ. Ũguo na rĩrĩa ũrethamba wega, ũgĩthondeka gacuĩrĩ wega, ũkahota kũgũra tũmaguta wega, ũgekinya magego wega, ũkehoka ka-deodorant wega, ningĩ ti ũgakĩgemia njuĩrĩ wĩna ya ngiri, na wathiĩ gwĩka guoko ũguo haha, mũndũ ũkona nĩ arora nakũu. Mwathani arogocwo gĩthirĩ. You see, rĩu no nginya ũgakĩrora mũno. Ũguo nĩ Ngai ũgũkinyĩtie level ya gũgũthakaria, na ndũngĩgũra maguta macio wĩ mũhũtu. Ndũngĩthakario thaka ũcio wĩ mũhũtu. Ũguo Ngai ambĩte gũkũhũnia nda. Na nĩkĩo ũraigua kiuga atĩrĩrĩ, Bwana asifiwe sana, ona ũkĩ ona maguta, nawe ũgĩthakara mũno, ũgĩkirĩrĩria, ningĩ ũgĩtonga, ũgĩkinya o handũ harĩa ũngĩtuĩka mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ngai nĩwe ũkũhete ũkaru ũcio wothe. Tiga gũtirika Ngai. Tiga kuma kiugo-inĩ kĩa Ngai.
tiga kuma kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ aromũririkana. Tũkĩambĩrĩria gũthoma ibuku rĩrĩ rĩa Ezekieli ndamũrire ngũmũruta maũndũ ma ũmũndũ. Ndiũĩ kana wona ũmũndũ haha. Na ngĩkwĩra rĩtithiraga ũmũndũ. Rĩkũrute ta mũndũ, rĩkũrute ũmũndũ. Ũmũndũ ũcio wĩtĩkĩre gwĩtĩkia Ngai. Ũrutwo ũniĩ thĩinĩ waku. Ũrutwo ũwe thĩinĩ waku. Nigetha ũmũndũ ũcio ũhonoke. Na nigetha ũtũre wĩrirĩirie Ngai, no ũtũre ũthamakĩire. Ũtũre ũthamakĩirwo nĩ ũthamaki wa igũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Hallelujah. Rĩu thĩna ũkĩrĩ haha. Ningĩ nĩ wathakara. Nĩ wagema ũguo wothe. Na no Ngai ũkũgemetie. Nĩ wa ũtua mĩhianano. Ũthaka ũcio waku ũkaũtua mĩhianano. Ũkambĩrĩria kũwĩhoka. Ũkambĩrĩria gũteca andũ naguo. Na ũkambĩrĩria nginya kũgia wĩra wa Ngai naguo. Ngai arotũteithia. Tũtigakinye hau. Ngai arotũteithia tũtigakinye hau. Tũtanaingĩra thĩinĩ wa Ezekiel 16:15. Reke twambe tũheo rwĩmbo rũmwe. Twambe tũheo rwĩmbo o rũmwe. Na tũkoine mĩtambo-inĩ. Maũndũ mothe mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira, arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya
athuria mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ kamboci igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoroiria thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno na arotũhe ũũgĩ na ũmenyo maũndũ-inĩ mothe, tondũ rĩu nĩ twagemio ũguo wothe nĩ Ngai, nĩ twathakario ũguo wothe na twarĩa twahũna, twambĩrĩria kwĩhoka maũndũ matarĩ na kĩguni. Reke tũingĩre thĩinĩ wa Ezekieli 16 raini ya 15, atĩ no rĩrĩ we waikarire wĩhokete ũthaka ũcio waku, nayo ngumo yaku ĩrĩa wagĩte nayo ĩgĩtũma ũhũre ũmaraya. Aguo nyite mũno. Namo maũndũ maku ma ũtharia ũkĩmaitĩra mũndũ o wothe ũrĩa wahĩtũkagĩra harĩ we ũkĩmũgwatia. Ũthaka ũyũ waku wothe waheo nĩ Ngai, riiri ũyũ waku wothe wahumbwo nĩ Ngai, wawerekeria ũmaraya-inĩ na ũtharia-inĩ, wawerekeria maũndũ marĩa makananĩtio nĩ Bibilia. Ngumo ĩrĩa wĩ nayo kwambarara kũrĩa wambararĩte gũgĩtũma ũhũre maraya. Namo maũndũ maku mothe motharia ũkĩmaitĩra mũndũ o wothe ũrĩa wahĩtũkagĩra harĩ we ũkĩmagwatia. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya 16 harĩa ndenda twĩcirie ũhoro waho mũno, raini ya 15 na 16. Ningĩ ũkĩoya nguo imwe ciaku na ũkĩgemia matĩri nacio ma kũndũ gũtũũgĩru marĩa wethondekeire, ũgĩkĩmagemia na nguo cia rangi wa mĩthemba mĩingĩ, ũgĩcoka ũkĩhũrĩra maraya kuo, na gũtirĩ kuoneka maũndũ ta macio orĩ na matikoneka rĩngĩ. Raini ya 17. Ningĩ ũgĩcoka ũkĩoya indo ciaku cia goro cia thahabu yakwa ona betha yakwa iria ndakũhete, ũgĩgĩthondekera mĩhianano ya arũme. Aho nyite mũno. Ũgĩthondekera mĩhianano ya arũme, ũgĩcoka ũkĩhũra maraya nayo. Mĩhianano ya arũme nĩ ndori iria ciendagio matuka-inĩ, na nĩ ciarĩtio ũhoro wacio thĩinĩ wa ibuku rĩa Romans.
ukiambiriria gwika maundu matari ma unduire, ukioya ndori ukiambiriria gwikenia mwiri nacio, Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha. Wi muthuri ukomba mwiri wa mutumia, ukomba njaga ya mutumia. Wi mutumia ukomba njaga ya mundurume, na ukamigura ukainuka nayo mucii. Uthaka ucio waku ugikuhingica meciria, ukainukagia ndori gwaku mucii ati niyo murume guo kana niyo mukaguo. Ndori ingi muonaga cigitwo bedroom, wimenyerere muno, ndugathie kuga wina ndori thaka uguthwo ngundi ukirwo ni mutumia ni kwiririria weririria murume wake uria wi ndori-ini iyo. Ngai arotuteithia. Maundu ma waganu ma urathoni magikuingira, maundu ma umaraya motharia magikuingira, nginya ugikiria mihaka, ukiambiriria kwi indo cia kwiyumbira wikenia mwiri nacio. Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha. Ukiambiriria kuoya mĩĩrĩ ya arume ya kũmbwo, ukiambiriria kuoya mĩĩrĩ ya atumia ya kũmbwo, ni mundu wina mwĩrĩ na thakame, ukiambiriria kwĩhũnia nayo, Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha. Uthaka ucio waku wa gutindĩkĩrĩirie, wi mutumia ukiona na mundurume ti mwega, ukiona guthii kwi mutumia mwenzako, wi mundurume ukiingira umaraini wa arume kwa arume, wi mutumia ukiingira umaraini wa atumia gwa atumia, Ngai arotuteithia. Ngai ni murakaru ni maundu maya twikite, maundu ma mothe marathii na mbere, Ngai ni murakaru nimo. Ngai arotuiguĩrĩra tha. He hindi imwe nderire mundu na mari atungatiri makiona ta ndiroiga uru, ngimera he mithako ithakagwo ni Nigerians ya ngojeti, biriganya, ngimera cio ni mathukirie irio cia Ngai, maihurirwo ni roho moru magithukia irio cia Ngai. Ungiona ngojeti wone kuri thinikagirwo, ukairio ngoro ni ona wamiona thoko. No cio ni ugurio ndakuhe. Wonete tuindo tu ngojeti ni ri kwingi heri to ringi rirariganira, ukona ati mario mithako-ini yao ni irio cia Ngai marathukia. To ti mithako yothe ikoragwo na urutani mwega. Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha, igakuiria ngoro. Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ati ningĩ ũgĩcoka ũkĩoya indo ciaku cia goro, cia thahabu yakwa ona fedha yakwa iria ndakuhete, ugithondekera mihianano ya arume, ugicoka ukihura maraya nayo. Guthondeketwo mihianano ya ciega cia arume iria atumia marahura maraya nacio. Ukoya fedha ya Jehova ugathondekithia kiga kia mutumia gia thiri, na fedha ni ya Ngai iria urahuthira ukahura maraya nakio. Ngai arotuiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotunyitirĩra muno na atumenyerere muno, na thayũ wa Ngai witũ ukorwo uri hamwe na ithuĩ.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ketũthomera-inĩ ya 18. Ningĩ ũkĩoya nguo ciaku ng'emie wega irĩ maroro, ũkĩmĩhumba nacio, namo maguta makwa na ũbumba wakwa ũgĩciga mbere yayo. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ aromũrathima. Ngai witũ aromũririkana. Rekei tũtige kũriganĩrwo nĩ Ngai. Rekei tũtige kũriganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Kei tũhoe. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ ithuĩ tunĩte maathani maku 10. Nĩ ithuĩ tũnyararĩte kiugo gĩaku. Nĩ ithuĩ twaganĩte waganu wĩ magigi, tũrekere. Thakame yaku nĩ itĩkĩte mũtharaba-inĩ na maĩ, nĩ tũthambie tũtheretu. Tũciare rĩngĩ mũrĩithi ũrĩ hinya, mũrĩithi ũrĩ ũhoti, nĩ tondũ wa gũciarwo gwa thakame na maĩ. Ke tũciarĩke rĩngĩ kiugo-inĩ gĩaku, ke tũciarĩke rĩngĩ ũtungata-inĩ waku, ke tũciarĩke rĩngĩ wega-inĩ waku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Tũrekere tu, ndekera tu mawĩhia na mawaganu makwa. Ndekera mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake ũyũ na mwana mũnyinyo na mũirĩtu. Ke tũciarĩke rĩngĩ na maĩ na thakame iria iraitĩkire mbaru-inĩ ciaku, tondũ no njigũ mũtharaba-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watũhe. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ ũtũhete. Nĩ thengio Mwathani mwega. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ othe mangĩruta indo ciao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ othe mangĩhokeka na mĩhothi yao. Marathime tu, tondũ nĩ wĩra wa moko mao. Arĩa gwatha nĩ megwathĩka, arĩa gũtũma nĩ megũgũthikĩrĩria na nĩ megũtũmĩka. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno. Mũthenya wa Sunday no tũkonana kũrĩa njetha-inĩ, nĩ tũkũheo mũthenya wa Monday prayers, na ndiretĩkia maũndũ mothe no megũgĩũka wega, tondũ no tũgũgĩkorwo nayo ya mweri wa 7, na Ngai amũrathime na mũgĩe na mahinda mega. Bye bye. God bless you. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.
ingĩ ndaima mwĩrĩ-inĩ hotanĩte ndamenya wega mbara cia mwĩrĩ na ndeto cia andũ nĩ ciathira rũgendo rũrũ ndirĩ na mwago kana gĩkeno ndĩ mbara-inĩ na niĩ nĩ njũĩ mwĩhoko wakwa gĩkeno gĩakwa nĩ Mwathani mathĩna mothe na mbara ciothe nĩ njũĩ wega ndahotana mũthenya wakwa wa kũhurũka ndigacoka kũririkana. Saitani nĩoĩ kĩrĩa wĩnakĩo ngoro-inĩ yaku nĩũhonokio ndũkanerigwo nawe rigwo hingo igai nĩũkarĩra mũthenya mwerũ cia twetereire Jesũ agĩcoka na ũthamaki wethe kĩroto na ũnene wa ithe ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra nĩtũkinyĩte harĩa hatheru gacũmbĩrĩ-inĩ akĩrĩma wĩrorere imaũgĩ ma andũ nĩmerekeire gũcirithio rũgama wega ngwatanĩro-inĩ nĩũkahotana he Mwathani mũciĩ mũtheru na ngwatanĩro na wendo mũingĩ kũu igũrũ. Theri andũ arĩa mahotanĩte rũgendo-inĩ marũgamĩte na nguo njerũ na thũmbĩ ciao cia ũhonokio magĩtua ciira hamwe na Jesũ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki hĩndĩ ĩyo nake Roho Mũtheru nĩrĩake hoota na ũhonokio nĩakoiga andũ arĩa mahotanĩte maikarĩre ithe cia ũthamaki nao araika marigicĩire makĩhuraga mĩtũrirũ na tũrumbeta na inanda nyingĩ magĩkenerera mũthamaki mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki ũcio ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra.